Deliverance ti kugwa niguo true to nginya ogwo to nginya mundu ago deliverance to nginya mundu auge to nginya mundu auge bu kana agaragare tondu kuri andu twana hoera aingi muno kinya thimu-ini mundu ni ari kigaragara thimu-ini mundu ndangigaragara na kohoka na ni thimu-ini by the way twana hoera nginya andu menja mundu ucio mukahoya nake agacoka agakwira maundu mau ni mekika na ti kugaragara riu ri ni wega gwitikia Ngai tondu o uguo twirirwo deliverance ni ratwarana nginya na witikio we uraderivwo na bado we muderivani we muunjia uraderiva no nginya ukorwo na witikio ati undu uyu no nginya wikike ciana ciao no incitirwo maundu-ini marabatara deliverance thiini wa devil worship no maincitirwo maundu-ini ma witchcraft birthday party iria ciana ithiaga no maincitirwo ona mundu mugima ne kuicitirwo maruga-ini ma baby shower ma whatever ya mapati utara understand ne utaramenya ugacoka ugekora ni wathiriria kurota iroto funny ni wathiriria muturire waku ni wanja ku mark time niguo ni wathiriria gukora you are just going loud in life na duramenya ni kigirathi na mbere ukarota maroto ugithie wiria-ini ukarota gokiria na gokira ugakora wi muhunu by the way kari tuga turana ikara muno kagikaria tondu ni akokarite tondu na kuria gathi kiroto-ini ni mariaga makaria manyama mau heka indi tuona ndekite interview kaugaga kanjiraga nikani na wiki ngima gatarikaria kwao tona kwagathie naku nikariaga makaria so mwiroreri wa Githaku TV karibu sana ni ndacokia ngatho ni tondu wa Ngai gutuhe kanya kangi tukorwo twi hamwe muthenya wa umuthi muthenya wa magegania muno Ngai atuhete this a beginning of a new year mwaka wa 2025 tondu wa hinya witu ti uhoti witu kana mawiko maitu mothingu maria twikite nigetha tukorwo muoyo muthenya wa umuthi but it has taken a mighty hand of God igwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wanyu gukorwo hamwe na ithuĩ mwaka ucio wothe wathira wa 2024 na mugakorwo mukirorera riria riothe twekira kindu thiini wa channel ino okorwo ndu subscribe ndahoya thiini wa mwaka uyu itikira go subscribe ritwa riakwa ri Apostle CMG Macharia njagia na kanitha witagwo DDC Divine Deliverance Chapel na muthenya wa umuthi ndikire wika ndayo kana ndari yakwa nigetha twarie uhoro wa kindu gigwitwo deliverance tondu utungata uria Ngai atwitiire ni wa deliverance ni kuohorwo kana gukurwo na ni kuri kuhonoka na ni kuri gukurwo tukwariria muno maundu-ini mau no tutanaingira thiini wa discussion nyambe twambe tukihoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho muthenya wa umuthi thengio ni tha ciaku thengio ni utugi waku Ngai ni wega ni kurugama hamwe na ithuĩ thengio ni guturathima ucio wothe wathira Ngai ni wionanitie uri Ngai ni urugamite uri wa mwena witu we ni wotururire bara we ni wotuhotanĩire Ngai tiga ni we Jehova Ngai maandiko marauga Israeli ni aririe na uge ati tiga ni Jehova Ngai urari wa mwena wakwa acio aria maratukiriire mangiratumeririe twi muoyo Ngai ona ithu turatangatha oro uguo ati tiga ni urari wa mwena witu acio aria maratukiriire ni mangituninite tungiri kaburi-ini no ni atiriri Ngai ni urugamite hamwe na ithuĩ kira ngumo goci ona riri na gitio ndahoya Ngai tukiambiriria tabarĩra ĩno tukaria kiugo gĩa kũrĩ andũ aku mwathani twakena ihaka rĩa gwĩtĩkĩrĩka hoya favor yaku Ngai twagũthaitha mũthamaki mwega igo kĩrĩa tũkwaria kĩrokorwo no kĩrĩa Roho Mũtheru egũtũteithia kwaria hũthĩra tũnua twitũ as the vessel of honor na nĩgetha tũkinyie wendi waku na twarie wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya tũcokia ngatho amen and amen rĩu nĩgetha njĩte Reverend Alice na nĩ mũtumia wakwa nĩgetha oke nake introduce ngwenda kũmwĩhoya ona nĩ wega gwĩcoka thutha hanini ũkerorera episode iria twĩkĩte na ndĩmũririkanie atĩ rĩu tũrathomera gũkũ Kikuyu na ndĩramwĩrire nĩ tũraririe na akĩrĩ haha nĩ mũira wa ũhoro ũcio ũguo ndirehithĩte ngĩũka kamera-inĩ nĩ tũraririe na tũraiguithanĩria atĩ tũgũtema mũgũnda nĩ tondũ wa kanitha nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũgereire mĩgũnda-inĩ ya andũ angĩ na tũrakĩũtema ndĩmũrehe nĩgetha eke introduction soke tuingire discussion. Karibu sana. Asante sana. Yes. Umuthi. Yes.
riu ri ngeithia mwiroreri then gĩtambũrũkia nĩ gĩatũingĩre thĩinĩ wa discussion. Yeah. Amen. Ndacokia ngatho na ndauga nĩ wega kwĩ Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ arĩ mwaka mwerũ mweri ĩmwe nĩ Ngai mũnene mũno ũrĩa watũhe ona ũhoti ũcio wa kũhota gũka kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũĩ mahinda maingĩ andũ mũthenya ta ũmũthĩ makoragwo magĩkena makĩruga cabaci magĩkĩrĩaga na no wega nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu ngakena na ngacokia ngatho nĩ opportunity ĩno ya gũkorwo gũkũ gwa Gĩthaku TV nĩgetha twarie ũhoro wa Ngai na twarie Ngai. Njuge njĩtagwo Reverend Alice na ndĩ mwega ndĩ mũhonoku, ngoro yakwa nĩ njega ina thayũ, nĩ ĩrĩithĩtio nĩ Jesu akamĩhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo na njiguĩte gũikara thĩinĩ wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe nani angitĩrĩte na kũmenyera niĩ na family yakwa na nĩ mwakĩigua atĩ niĩ nĩ niĩ mũndũ wa Apostle Masiya. Yes. No tuombe tutemere andũ aya kaũndũ kanini kegiĩ ministry itũ nĩgetha andũ mamenye na kũrĩa tumĩte. Mũndũ ũngĩtuona rĩa mbere mamenye na kũrĩa tumĩte, kũrĩa twathire Gaciĩ, kũrĩa tũrakĩhũndũkire. No wega tũkĩmatemere. Niĩ tondũ nĩ ndĩrarĩtie nĩ gũkwaria ndĩrayanĩtie ũhoro ũcio. Nĩ wega nĩ tondũ ũhoro ũrĩa Apostle akoretwo akĩmwarĩria nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro ũkĩrĩho, nĩ tondũ o ta ũrĩa akoretwo akĩmwĩra nĩ twathire na tũgĩkĩona handũ Gaciĩ nĩ tondũ wa gũkĩhunjia, tũgĩthiĩ ha mbere na rĩrĩa twathire tũgĩgĩikara almost mwaka mũgima, gũgĩcoka gũkĩrehe thĩna kũu ningĩ tũgĩcoka tũkĩonwo handũ hangĩ, na rĩrĩa tũrathire handũ hau tũgĩgĩkomborithio nĩ ene nĩ mũtumia we o maitũ ũkĩrĩ na tũmĩaka mũrathime na mĩaka na mwanake wake, na rĩu nĩ twakĩiguithanĩirie na magĩtũhe handũ magĩtũkomborithia na tũgĩthiĩ tũkĩandĩkanĩra kwĩna aira atungatĩri na tũgĩkĩandĩkanĩra na tũgĩkĩrĩha mĩeri ĩrĩa twarĩhire. Rĩu after gũkĩrĩha nĩ gwathire gũkĩgĩa na kaũndũ ka kwĩna family ĩngĩ ya tondũ mũthuri mwene kũu nĩ ta arĩ na family ĩngĩ, the first family, no rĩu rĩrĩa akĩhurũkire the first wife wakua-rĩ agĩkĩhikia mũtumia ũyũ, ũguo akĩrĩ kuo legally nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũcio nĩ agaĩirwo nĩ tondũ kũu twarĩ nĩ igai rĩake, na tondũ ona cibũ no akĩingĩrĩire ũhoro ũcio na agĩkiuga nĩ gwake, nĩ kwa mũtumia ũcio. Rĩu rĩrĩa makĩrehire thĩna magĩtũrehera thĩna wa kuga tũtiagĩrĩire gũkorwo kũu, rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa gũkĩgucania na Ngai ndagĩtunyanagĩrwo indo nĩ tondũ nĩwe mwene indo ciothe, na nĩguo tũragĩkinyire handũ rĩrĩa maraingĩririe macira onokorwo ti ithuĩ maragĩcirithagia nĩ acio, no rĩu gatagatĩ-inĩ kao kũgucania-rĩ tũrakorwo na ithuĩ nĩ tũratuĩka affected tondũ nĩ marakinyire handũ gũtwĩra tũtikambe kũmarĩha, twambe tũikare ũguo. Rĩu tũrona ona tũtingĩaka kĩndũ, tũtingĩaka structure ona ĩmwe hau, tũrahũthagĩra hema. Rĩu ũguo tũrona kaba tu twehere nĩgetha magĩtwarane tu ũrĩa megũtwarana, na tondũ ti gwitũ tũtingĩraregeire kwene na tũtiraigua tũiganĩire tondũ every Sunday gũgakorwo na maũndũ maya na maya, so tũraigua twanoga na tondũ tũrarĩ ona handũ ona hĩndĩ ĩyo na maũndũ mothe tũthumbũkĩte no twarĩ na handũ, no rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ atũmaga tu maũndũ mothe mekĩke nĩ tondũ wa wega wake, tumagare nĩ tondũ wa hihi mĩoyo ĩrĩa arendaga tũhonokie na kũu nĩ tũragĩthire na mũico tũrakĩona nĩ wega tũkĩhe Ngai handũ. Na tondũ hakĩrĩ ho na hatikĩrĩ na mathĩna. Nĩ wega ũkĩhoya andũ aya magĩtũteithia gũgĩaka. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo mũritũ mũno kũrĩ we, no niĩ ndigĩkorwo na thĩna tondũ he ũndũ ũmwe ngwĩraga atĩ ũtungata ũyũ tũtungataga twetirwo nĩ tondũ wa andũ. Nĩguo na Ngai ndangĩatwĩtire korwo gũtiarĩ na andũ, so nĩ wega kũ-involve andũ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai na tũtingĩnoga kũrĩ andũ twana involve ũtungata-inĩ atĩ ona magatũruma
ngama gatwarire ciugo that is true na wangi makarugama na ithuĩ nginya tukagega so it works for good ni tondu Ngai ni ari na andu etite nigetha marugame utungata uyu uguo no nyende kumwihoya mwitikire kurugama na ithuĩ nigetha twake kigongona ni njui ni tugugiaka niguo no ngokire na doubt no horo ndire na thina na njoke njokerere undu ungi njuge atiriri kanitha ti witu kanitha no wa Ngai na kanitha it is a public utility exactly no toria kugiaga thibitari no toria kugiaga kundu kurabatara ta cukuru kundu kurabatara atiriri ndunaka cukuru auga ngania na ngania ni wori ukaga cukuru kana ngania tondu no gukire ginya public schools ngania na ngania ni wori ukaga thibitari ri ndiakagwo ati ngania na ngania ni wori ukaga thibitari so even a church ni public utility na nikyo riu ri ndungioni uge atiriri tondu ni ndiraheanire mugunda no ginya njake tondu riu no agithia andu ari akirathimo no riu ri korwo ni ta nyumba ri mucii wa mundu nikyo onaga andu matiekaga harambe tondu ngika harambe wake gwaku kana biashara tiwite harambe ati ndenda gwaka kuiga biashara ndiraka biashara ruga mai ndiraka biashara ndungihota gwita andu no riu uhoro uyu wa Ngai ri ni wega andu makarathimo na makamenya atiriri ati kanitha no andu othe mundu wothe wauma na kuna nikyo kanitha ndonanagio kiuria ndungiuria mundu atiriri we woka guku niki woka guku umite ku kana wika vireriku woka to ni kwa Ngai uguo ni wega mundu akehutiriria nigetha ukarathimo yes ndirerire andu aya atiriri tukugera hau niguo nduto ni erehe tsoka twari horo wa deliverance to ni kuo mwito ria ndega twikana ndirerire andu aya ati ugondo ucio value yako ni kuma 8 million to 10 million na no nyende kumaramiria komera ni kuga atia kuheana mugunda tondu wahutia uga ni public utility mugunda ucio wa mbeca icio gutire mwana ono omwe ungituika mugai wa hau kana ona ni nduike ati ndio ndina title ya hau kana wewe watu kale kwa DDC niguo you can see the sacrifice ogo nae no chip in ugiatiriri negurugama na kanitha uyu negwaka muthingi negurihana kemenja muthingi niguo by the way tutigite hanini muno twanjie kwenja tondu broccoli icio cikua cietagwo atia nyamu ici broccoli cia hoiti cietagwo atia cauliflower ici ciuma na spinach icio no muthingi tugutema so no ndi mwihoe na bakwa ni kumikira haha kuma kiambiriria gia video no ginya muico na ona tukirikiria tukuheana namba Reverend Alice kana ona tumikire haha from the beginning to the end the side ogenda kugera ugiuka kurugama no tungata uyu no ugerere and the place is prime by the way ona gucia video to no megukiona ri ni kundu kurarutirwo wira exactly tondu ni kundu kurari oho kurari oho na mbere exactly no hari atiriri Ngai ndatumaga riri wone kihonia giaku hau no giko kirio hau next to you no ni atumaga uthiururuke nigetha wone hinya wa Ngai tondu kwaria ma struggle iria twathie na mbeca twahuthira na cost ya maundu maingi muno turatigite o hau exactly na kwire andu ane wega mamenye ati turahuthirire almost makiria ma ngiri magana meri to transform mugunda ucio turaturirwo tondu rici irari ya miaka 5 na kuria kungi no twakirihaga ngiri 23 every month na kuria andu na korwo matunyitirire na njira nene muno riria mwaturia maru kuhoya ni mwiyui muno Ngai amurathimage muno munini mutumite tutwike uria turi niguo tondu ohako utanginyitirwo ni andu a Ngai ona ungiko wena no itingina ni atia na ndiri na andu akuminyitirira mundu ndangituika kindu niguo tukiambiriria ni twaria uhoro wa kindu gigwitwo kuhonoka na gukurwo atuka kwaria uhoro wa gukurwo ndenda kuhingurira Reverend Alice Murango nigetha twaria uhoro uyu tondu kuri andu ahonoku na ni andu ega a Ngai no ni mari na macoki matura mamagucagia na thutha ni mari na nanga ituraga imohete ni kuri indo imanyitite na ikagiria manifest na Ngai ndakumbire wage ku manifest Ngai akumbire destiny yaku manifest tondu wa uguo ukiheo gira dormant mono thiinde wa Reverend Alice ni kiu kia deliverance ra kumuhingurira murango nigetha na by the way ni kuri nginya mirimu ikoragwo ti mirimu
ni daimono niguo mwathani Jesu akiaria thiini wa Mathayo 10 maandiko makiaria thiini wa Mathayo 17:14 maragia horo wa mwana kiria kiari na murimu wa kibaba no arutwo makirwo muhoere akiaga kuohoka Jesu akiaria horo ucio riria muthuri ucio mwene mwana okire amuria ndi mureheire arutwo makaremwo ni kumuohora Jesu akiuga ati akimera you perverse faithless and perverse generation hari ginya ri gukorwo na ime meaning on a deliverance ni faith that is true ugo na deliverance ni faith kubatara roitiki yes then wathia mbere yuga atiriri Jesu agikoma daimon ndiaragia horo wa mirimu ringi aca Jesu agikoma daimon nake mwana kese agituika free niguo riu ri haleluya ndakena nenda cokia ngatho o ringi ni tondu wa gukorwo twi guku gwa githaku na nigetha twarie horo wa deliverance tondu deliverance yo toguo mwerwo uguo niguo ucio niguo tungata uria Ngai ahete na thutha wa gutwiria ndarora uhoro wa deliverance nigetha mundu agie na mathina magutuma wethe deliverance tondu ndungithie gwetha deliverance utari no ndu uturite ukugiite mundu agiagwo nginya ukagwetha ukuro na njugi atiriri deliverance ri ti andu othe otoria mundu utari murwaru ri ndangithie gwetha ndagitari na ni kuri mundu ngiuria atiriri maragi horo wa deliverance niki tondu deliverance ri ti andu othe na ni andu aria ndarora ndirona ni andu aria Ngai arenda kuhuthira thutha-ini no ndu munene ukagererio kaundu karitu muno karabatara wethe Ngai na muno andu aria makoragwo no tungata wa Ngai ri ni mageragira ringi changamoto muturire-ini either ni mirimu either ni maundu marathie magicokagira miturire-ini yao either ni mathina ugakora he mathina maragerera matari andu aria angi matageragira ona no ukore thiini wa family andu maciaraniirwo mari aingi no ni kuri mundu umwe otoria Jusufu agereire thina na ndaciaritwe bika in that family aciaritwo mari aingi no ugikora weri tondu Ngai ni atuite niwe ugakura family yao ri no kamehereria mathina ri ugikora we niwe wagereire ruo ruria rwari runene muno no onathi agerera ri Ngai ni atumaga tu agie na gwitikirika na agie na gukurwo kuma thina-ini ucio uguo ri mundu uria wina undu wa Ngai wa mwanya na tikuga ati andu othe aria mena utungata wa Ngai ati no nginya makorwo mena mathina mabataire gukurwo o mundu hari o uria atitwo tondu matari magukurwo ni kuri mathina matari magukurwo oguo ndaririkana Jesu akihoya kuohorwo githizamane ni ndungata kana ni ena ambition no ndakiohorwo iyo ti akuohorwo we no we kuohora we no nginya agere hau mutharabai-ini niguo ni tondu wa mission okay riu ti andu othe mohoragwo na ndenda kuga atiriri ti mundu wothe ati tondu wina utungata ni wagire gukorwo gereire deliverance kuri utungata especially njuge haha utungata ukandiri na maroho ukandiri na thina otorio nawe winaguo ezin uria wagereire no nginya Ngai agakuhuthira no ndu tocio na nikio urona thutha uyu weakness iria ringi mundu ari nayo iria thekagirirwo ni undu wayo mathina mari ageragira kinya akonerwo ni atwikite uteithio kuri andu matuire ringi mundu ecokora agature wa street umuthi uyu ni ahotaga kuigua ruo ruu rwa mundu uria wi street akahota kumugira akahota kumuteithia ni tondu kini agereire riu ri ti andu othe no ngituiria tari uhoro wa Saulu ri Saulu agioka kwamurwo ni Ngai ri ni bunda cia ithe ciorite ari gucaria digiri athi gucaria digiri athi gucaria digiri ri kumbe ti digiri cia bataraini ni maguta agiraga yes riu ri akigira maguta ri hau niho nake Ngai amunyiteire kuhitukira ndungata yake Samueli agitweka niwe mwamure ugakura Israeli ihinda riu ri uhota kugerera thina nigetha wethe ndungata na mostly
andu aria ete ni Ngai mena muthingi wa Ngai maciaranĩtio guciarithanio na Ngai matithiaga kwago na ni ugukora andu acio ni magereire maundu maritu muno no mundu ucio ndaumagirira kwa mundu mugo aumagirira kwa ndungata ya Ngai nigetha ndungata ya Ngai kuhitukira ndungata undu uria nake wi thiini wake Ngai awonanie nigetha atungatire Ngai hallelujah na ndakwira ti andu othe ti andu othe mabataraga deliverance no ni kuri andu aria Ngai amurite na mandiko makauga atiriri thiini wa Luka 10 Ngai ni ahete andu hinya na akihe kuhitukira arutwo ake ri makiheo hinya thiini wa Luka 10 mwari wa 17 Luke chapter 10 verse 17 yes Luke chapter 10 verse 17 na ni wega guthoma maandiko nigetha magagithie magitutongoragia hallelujah makauga atiriri maandiko thiini wa Luka 10 nonete Luka 10 mwari wa 17 ekethome ndahingura then the 70 returned with joy saying Lord even the demons are subject to us in your name and he said to them I saw Satan fall like lightning from heaven. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Yeah. Hallelujah. Amen. Andu acio ri ni kuonania Ngai ni ahete andu wathani o toguo arutwo acio mathire kwi Jesu makenete muno acio 70 magicoka kwi Jesu makenete ni tondu daimono ri ni cia mathikira no akimera atiriri ndona saitani aharurukite taruheni akimera atiriri mutigakene ni mani ndimuhete wathani wa gukuma daimono no ni ati na wa gukinyanga nginya nyoka no ni atiriri mutikae gwitia ni undu woguo kenai ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria muoyo uguo ni kuga atiriri riria ona wathie na kuunjari kuhunjiria andu ri wina authority ya gukuma ngoma na ngoma icio ri ni igugwathikira na inyihe na ikuinamirire no ni atiriri ona tuhetwo hinya ucio wothe ri wa gwathikirwo ni daimono ri tukenaga muno ni tondu maritwa maitu ni mandike ibuku-ini ria muoyo uguo kiu ni okiheo Ngai akuhete gya gukuma daimono na daimono icio no nginya igwathikire ikiendaga na itekwenda ire cia mihirige iriku ona kana cia muthemba uriku ona kana ni cia ndira ona kana ni cia mirimo ona kana ni cia ki wina hinya wa gucikuma na igwathikire ni tondu wina authority iria uhetwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu uguo ri na kiu ni kiheo by the way ni kiheo by itself tigari umahinya mari andu mathiaga angani magira nigetha andu magaragare angani magira nigetha andu magwe by the way mutungatiri deliverance ti kugwa niguo true to nginya mundu agwe deliverance to nginya mundu auge sa to nginya mundu auge bu kana agaragare tondu kuri andu twana hoera aingi muno kinya thimu-ini mundu ni ari kigaraga thimu-ini mundu ndangigaragara na kohoka na ni thimu-ini by the way twanahoera nginya andu menja mundu ucio mukahoya nake agacoka agakwira maundu mau ni mekika na ti kugaragara riu ri ni wega gwitikia Ngai tondu o uguo twirirwo deliverance ni ratwarana nginya na witikio we uraderivwo na bado we muderivani we muunjia uraderiva no nginya ukorwo na witikio ati undu uyu no nginya wikike ati daimono ici no nginya ciehere etu mundu umwe twetuire twina authority no wega kwaria horo atu mwana tu niguo metagwo 5 sons of Sceva magithi makiona mundu gwitwo Paulo akingata ngoma thiini wa ritwa ria Jesu nao makimenya mekuhingira mundu handu ina ngoma masikume magisikuma thiini wa ritwa ria Jesu na riu handu haithie cia meraga atiri Jesu ucio murari horo wake ni tumuwi na Paulo ni tumuwi
Inyo mwea mwea acio mandiko mauga makigundukiro twamugaga ni twamukoma mume muthie thiine wa ritwa ria Jesu uria hunjagio ni Paulo niguo tondu ona wene matiamenyanite na Jesu ngoma ici amoririe amere ukai haha turenda kumenya inyuiri murakoma na authority yao mathire menjaga ngoma cia marutire kinya nguo makiaurwo nguo mathire menjaga ni tondu this a gift by itself. Yes. Na angikorwo nduri tia kuhura uri na no wega twarie riri no atema njira njega muno na maandiko ni wega twarie riri maundu maria maingi mohaga andu ni maundu ma muthemba toriku mundu amenyaga atia ni muohe mundu amenyaga atia ni urabatara kuohorwo tondu toria twauga kuri sufferings cingioka thiini wa muturire wa mundu no ni ngiwe in the process of making ugo ndurabatara deliverance no ni kuri maundu ma andu mundu ageragira those cycles ukona hai ni harabatara riu no gakaria na andu mamenye maundu maria mabataraga deliverance kuri andu koraga kwao maumaga from one marriage to another ta mundu uria wa mutumia uria wahikitio ni anake gwaja na magacoka magakua na ndagie gutigia na acid ugo no wega tugerie njira andu ega cira kau kariri ni maundu mariku mundu ahota kuobusabu akona I need deliverance tari o uria ngugite ringi na ringi ni ukoraga mundu uria ni uragerera maundu maingi tondu Ngai ni agakuhuthira muthenya umwe na ni de seed kana de maumirira that fruit ya deliverance na guona nikio Ngai akiheire kiheo kiu gia deliverance tondu na ni ndagereire maundu maingi matangiahotekire ni ndagitari kana ni mundu ungi oro wothe tiga o ndungata ya Ngai nigetha akini deliver na riu ni wega kumenya kuri maundu ungiona muturire-ini waku wone maundu maya ti ma mutuko taru no uregerere nginya rejection ugakoraga you are rejected gutire mundu wendaga gukuona na watwiria ri nduri undu wikite mundu hatire maundu mauru wikite no in the family ukagirirwo ukaigirirwo igenyo ukarumwo ukamenwo ukarigagwo ni kivikite ni tondu riri ona Jusufu ri to gukimenwa amenetwo akimenwa uguo tu ati tondu ni arota na ni aheo kagoti kamarangi maingi akiginya akiendio ni tondu ki niwe ugoka ahonokie family yao riu ni ukoraga atiriri we rejected naguo riu wamenya uguo ri utengerere kwi Ngai ni tondu Ngai nowe tu ngikuhonokia ndukana make mistake uthie gwetha uteithio kundu kungi ni tondu naguo no kwagire maundu ma maheni na maundu mokora maundu andu marabatara mbia matirabatara guteithia mundu marabatara mbeca ni wega gukurana na Ngai ti kwaria tondu ni njugaga kwaria ri no kwage guteithia but hoya Ngai akuhe roho wa gukurana tondu Ngai ni aheaga mundu ugakurana atiriri guku ndathie nikuo kwega kana guku nikuo kwega Ngai aguteithie muno muno nigetha uhote gukurana no ukore ringi ri ni uhikaga kihiko gitirugamaga uri andu ugakora ahikite miciiri ahikite micii tatu agakorwo ndu ucio tari wa mutugo undu ucio tu wa kawaida ni urabatara ndeigure mutugata ndeigure mundu uraria ahikitio ni athuri 18 na aramiaria ifani 18 men na aramiaria ifani arareka but I think it's not fun. It's not fun. Na tondu wali horo wa rejection ire kwena a certain lady watu ikaga ni mundu muthaka fiu no gatuika athi handu ri ukeragwo ni anungaga na it's a lady that I know no gwiciria ni agire revelation ni agisoma na mundu wa Ngai akimuohora tondu ni roho watumaga iguike ta anungaga na akiohoka and today she is married ogu gwiciria no wega mundu agena roho wa gukurana umenye kiuragerera ri kirabatara deliverance no korwo ringi wi murathime na biashara no gutire hindi biashara ya kwinyitaga ndigiaga miri tondu kwina ringi mugambo waririo no turaga ukwikirite icoki na riria wina icoki ria muthemba ta ucio biashara yo ndingitherema ringirirwo wira wendo gatherema ritwa ria kurikirwo ritigatherema you need deliverance no ko wi muhonoku
kuri aritwa ria rumirwo ni kondo we utangihota gwika ati kugira ndungihota na andu maugaga atiriri andu maugaga tondu ni ahonokire mothe ni mathiru no ugakora na mundu akiuga uguo ri surely urona mundu biu ni arabatara deliverance niguo so ni wega twire andu aya a Ngai ni wega ko observe urore maundu mari uragerera na wone ni ha hena kaundu either ni tumaundu twicokagira muno kwanyu either herebo mutakinyaga kwa andu makoragwo thini wa family ciao herebo matangikinya mundu uthomete muno no wa standard 6 ndu akona ciana ciaku ri iyo rarira nduracionera bata wa guthoma tondu ona kwanyu gutithomagwo but ni kigongona kiu kiaragia that spirit no rabatara kuhorwo nigetha uhote kurathimithia ciana ciaku na ciana ciaku citenganisho na daimono icio nigetha ihote guthoma no gutipaga ini nigetha ahutie hau kuri maundu maingi matumaga mundu uvatare deliverance ona no guko ni maundu nginya ma family mau na ni kuri maundu bado ona andu makonectagwo nginya magongona-ini ma ngoma nginya matekumenya ukakorwo ni uravatara deliverance tariu gucia no uririkane wi muira kundu twathomaga ni kwari na kairetu ni kwari na kairetu na hindira twa ni gutukora tukorire ku tukihunjia na riria twikarangire ri tugikorwo hindi imwe ni twamahoyagira magicoka cukuru na tukikimeta tumahoere no Sunday tutanakinya hau ri wanjiraga ati ngwendaga guka hau ngwire atiriri ni wega gukorwo wimenyereire muno na ndukana assume maundu riu ri ithuĩ tahunjia ri mostly tutihingaga maitho muno riria kuraoywo ni ukuririkana hindi twari open air ndahunjitie open air kundu na guku mwiki kayore coka twari kayore coka kwa mutungatiri murata witu riu hindi ndie ndahunjagia ri kuri mundu wokire hau agituria maru nie hingite maitho na nie ndiamuonaga na ni ria kona iguri tugaya mugira riu ri ithu atungatiri mostly tutinga maitho muno ni ndonire video iria muoire ati hari mundu wokire hau agituria maru mbere yakwa enda kunyita maguru riu tutikihingaga muno nigetha tugakirora uria kuragithii na turia kiroho ri ni tuigua uru muno na ni njui mundu wothe muhunjia na wendete Ngai ni egwitikania nanie ati hindi ria andu matari serious kwa Ngai ni tuigua tugifiri muno riria urona ringi mundu okire kanitha araria Big G ringi wonire gukihoywo ndarahoya ndara concentrate we feel bad ena daimono ya gutanuka Big G ni tuigua uru muno by the way na ndio niguo ndonire kairetu kau ri riria we urahoithia ri ni gutheka karatheka ngatira hinga maitho na ni ndaugire atiriri Sunday no eroka ri no nginya ngameta twana tuothe na tondu gatiari kairetu kanini kari kairetu ka 8 nigetha ndarie nao ndimere wona waingira kwa Ngai waingira nyumba ya Ngai ri no nginya umenye ni tofauti na nyumba iria ingi tofauti na kwanyu tofauti na cukuru ni handu ukite nigetha kumatha Ngai riu riria twari tuthie ndikaririe ri ngikora hindi yo ni twakorire mambitie na maingirite kanitha so tutiahotire kwaria nao hindi riu twatwire kumahoera othe ri niguo nie ndamerire ndaugire atiriri mwana ena roho wa devil worshiper na hindi twahoire ri roho cio we ni wakimenya ni wathire uguo kiaria na ugikiuga kuri umite na nginya kairetu kau ri ni kuheo kahetwo kindu gakaheo keki gathiete o kundu kwina ciana ingi keki tu o ya kurio tukeki tutu tuguragwo gakiheo na gakiria na hindi agarire ri gagitwika initiated riu ko karota gatoni ndakoragia karota gatia gakanjira karota gagatwaritwo kundu kuriku muno gakona mundu urageta mundu muiru muno agakera magathinje na ku rungu rwa iria na riria mathinja ri ni acokaga kamune kanyamu kaigana balbu anyite akamwira agaikie mai-ini na riu agaikia ri ukagia rui makaingira na ngikoria atiriri ngikera ni njui in physical world nduri arata
tondu riu ungikorwo na murata kuria kiroho-ini ya ngoma nduri na murata physically gakinjira ni magatiri arata na ni kari na fia muno tondu wira wa shaitani ni gu create guoya na ni twakihoire na ni ukumenya ntwathire tugikaga deliverance na uhoro ucio mwico ni wathirire na ni twirikaine na mamu wao na akinjira mwana ucio riu nginya iretwo form 2 no ni high school ke high school ndio kari 8 iyo uguo iragitwo riu Ngai ni areka maundu manene and I thank God for that karugano nigetha andu amamenye atiriri ciana ciao no incitirwo maundu-ini marabatara deliverance thiini wa devil worship no maincitirwo maundu-ini ma witchcraft birthday party iria ciana ithiaga no maincitirwo ona mundu mugima ne kuincitirwo maruga-ini ma baby shower ma whatever muthire mapati utara understand ne utaramenya ugacoka ugekora ni wathiriria kurota kairoto funny ni wathiriria muturire waku ni wajia ku mark time niguo ni wathiriria gukora you are just going loud in life na ndramenya niki kirathi na mbere ukarota maroto ugithie wiria-ini ukarota gokiria na gokira ugakora wi muhunu by the way keritu gatura ni ikara muno kagikaria tondu ni akokarite tondu na kuria gathi kiroto-ini ni mariaga makaria manyama mau heka iritu na ndekite interview kaugaga kanjiraga nikani na wiki ngima gatari karia kwao tondu na kogathie naku nikariaga makaria so andu wa Ngai ni wega kwimenyerera muno na njiraga andu ona mukiria irio ni wega irio ni incitite andu ingi muno kwamba muno na magakorwo na ruo maragerera na matiramenya but I thank God that hena chance ya deliverance niguo all is not gone no deliverance ni tumere ajagia na mundu yajagia nawe we mwenye riri otoria tari uri ndagitari ndangithie mici akiuragia ndu no murwaru akimathecaga cindano kia hinya ndangika uguo riu ri mundu niwe wiiguaga no toria ngwirire atiriri deliverance ti ya mundu wothe yes ti ya mundu wothe riu angikorwo nduri na thina ri kuri mundu ungi wina thina tariu ira ri ndirakwirire ira ndirahurirwo ni mutumia mutumia ucio ete namba sometimes back TV fulani ndahunjire ni tene riu ri akijira arenda ndimuhoere nuona ni tondu riri ena thina akimenya namba iyo ni ekuoya riria ekuona ihinda ri ni egwika atia ni arihura riu ri mundu uria wina thina niwe uiguaga mundu uria wina kiratu kiramuhihinya niwe ui ahihinya guoko tondu nie ni ndanagerera na nie ni njui njoke njuge atiriri ni gwathukire muno andu so people are so evil reke ngwire ti maundu maria marari mbere mati ati ni ukuona kinya mundu wanyu tari mundu uguguteithia muno ni tuderivite andu aingi muno na maundu maria magereire maragererio ni andu wao ni ukurikana he muiritu arutaga wira handu na muiritu ucio arutaga wira o akinya mieri 6 akavutwo na riu ri ithuĩ tũtikorwo tũĩ mũndũ tũtikorwo tũĩ mũndũ by the way tũtiũĩ story yaku na tũtikũĩ riu we woka twahoya ri kiria gikugiaga no gikuga niki gikugiaga riu ri ngoma ni ikuyaria riu ri atũire andĩkagwo wĩra o anina mieri 6 akavutwo agĩtuona andũ TV-inĩ akĩoya namba na rĩrĩa oire namba ri akihurira ahura ri tukihoya kumbe ni hari mundu wao ta imagine sister first born ati tondu uyu ri ni murathime ni aroneka ni mura o jateria tukigaga ina favor riu andikwo ri akavutwo kumbe mwari wa nyina ri niwe na tithwe tugukimwira tondu muno na ni twendaga riri tutigukirekondi muno na to twa rekondi tutingigikira haha tikionwo ni andu no nigetha tukuonie we nigetha ndukauge atiriri ithuĩ ni ithuĩ tukwirire riu ri mwari wa nyina na o andikwo ri mwari wa nyina niwe wendaga akinye kuria ikaraga mbere akorwo we wa mbere nginya gukira nyina nginya gukira ungi akinye nyumba yake kuria ikaraga na kumuhe kinya indo riu ri agatuma avutwo ni undu tu wa wiru tondu wiru niguo true ni uronire just the other day
ona twario hau gacie muiretu kaire ena kana gake karia kurutwo igongona ni mwari wa nyina na agatwira mwari wa nyina na tu oratwira ni ngoma icio agacoka kumakawe augire horo ucio ena kumuria in the reality agaturia ni njugire ri yes mugiciro kona ni hakoragwo kaundu ni haria we nake understand kana kindi we nake ndaramenya gatagatĩ gake na sister yake sister yake na mabiashara in the reality ena mabiashara ena mikawa kumbe ni ma sacrifice mari arenda kuruta kinya mwana uyu na mari akirutite andu angi riu ni wega muno kwimenyerera na kumenya reke ngwire ungikaigwa thamiri yaku ya kuonia handu hati hega hoya hoya na wihoke Ngai na witigithurane muno tondu roho wa Ngai ndangikuhenia na nigetha utuike mundu mukuri ni wega andu mamenye ona tondu riria riothe tureka deliverance kuri maundu maingi muno we encounter a lot na gucia no matothomithetio na muno makiria tukamenya maundu andu matakoragwo moe ni wega kumenya kuri andu mainsetagwo through sex wakora mundu ucio atura akomagwo nake ni ngoma ni mutumia no ndangibatara mundurume in reality na ndangihika gutike hiko angihiga aria mahikite makira gukoma na arume yao tondu kwenda imono cikomaga na gotuku and we have done it niguo mokite ahoya nao na Ngai akamohora niguo ni wega kumenya even that area ngoma ni aramihũthĩra muno niguo rĩu tũtikihota kwaria maũndũ mothe duga cigo cia muico nigetha riri magitweterere hindi ĩyo niguo tutigiaria mothe episode na tutigimanina riu ri tumwire atiriri ati ni wega kumenya ni kuri ngoma urutaga wira ukaona pattern ya maundu mecokagira muturire-ini waku matari ma mutugo ni wega gwetha ndungata na by the way riria wititwo utungata-ini wa deliverance ri ukenaga riria wa uruta niguo o to ria ndagitari akenaga riria aruta uria undu uria athomeire na ndagitari wa mutwe ri tiwe wa nda wa mugo ndu kamere macarie ndungata ni wega tugere na njira iyo ira mundu agucarie niguo urire thimu heana namba niguo tondu ndirona mwaki uria witu torathira no ithuĩ cameraman heana namba ngetha riri na ni njike parting shot niguo riu ungienda kunginyira namba yakwa ni 0723 854 292 0723 854 292 weta ndauga na ihenya ndahetia 0723 854 292 ndumiandika reverend yari ni wega kumuhurira thimu njiraga andu the holder of the revelation niwe ukoragwo na anointing niguo uguo ngikaigwa mundu niwe wakuhe revelation ya muturire waku maundu maria uragerera tia guthie kwa nganga ugicaria ndu ukuhoera ucio waigwa revelation iyo nake niwe na anointing na nikio Ngai amurehe hurire nigetha akuhe muthenya you come and pray together na Ngai witu ni agukurathima ngirikiria ndimwire ni ndacokia ngatho ni guko hamwe na ithuĩ na no ndimwihoe mwitikire twikire kanitha muthingi hamwe na ithuĩ au ngenda guto support turahoya support yanyu ya twoke kanitha namba yakwa ĩ haha ni 0725217579 no urire no njaririe ungenda kuheana mahiga rori imwe ungenda kuheana cuma ungenda kuheana muthako ungenda kuheana kagoto ungenda kuruta mbeca cia riba ni njega na Ngai witu ni agukurathima reke twoke kanitha toria tumwirie ni ati kanitha ti wa mundu kanitha ni wa Ngai twakena na inyuĩ Ngai witu aromurathima kama subscribe ite tikirai subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno Ngai witu ni akumwĩka wega ndacokia ngatho shalom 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 shalom.